Mũgũnda ũyũ wa thirikari wa makĩria ma ĩka 7, aikari a matũũra ma Kibiku, Ngong na Ololua marauga tene wahũthĩkaga harĩ gũthomithia arĩmi njĩra ngũrani cia ũrĩmi, makiuga kũrũmĩrĩra gũitwo gwa tĩri mũirũ mũthemba wa cotton nĩ gwacũngĩrĩirie hanene harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Kuona tene nyeki ĩrĩa yakũraga mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ yagunaga mahiũ mao. Nĩ twathiaga veterinary ĩno gũthoma, kwarĩ nginya thungura na ũrĩmi mũnene. In fact, gũkũ gwatũraga kwĩ evergreen, kwarĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ kwarĩmagwo kũndũ tuokaga gũthoma nginya kũhanda mbembe, mboco. No rĩu kwa mahinda maya rĩ, ũngĩrora environment ũrĩa ĩhana rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩkũra gũkũ andũ aitũ? Gũtirĩ, gũthũkĩtio biũ. Nĩ wakunĩka nyeki, ng'ombe citũ nĩ gũkua cirakua, cirakũra kũ? Nĩ tũranyita ũguo to ta thaa icio na mũngĩrora gũkũ veterinary mũkora ng'ombe cikĩrĩa handũ hau hothe haitĩtwo rĩ, nĩ hangĩteithĩtie ng'ombe kadhaa citigakue. Aikari aya maugĩte rĩu ona gũtirĩ kĩndũ onake kĩngĩkũra kuo, amu ona nginya njĩra cia maĩ nĩ ciathikirwo nĩ tĩri ũyũ, na rĩu marenda kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ ta gũitwo gwa tĩri oro hamwe na wenji wa mahiga kware-inĩ iria cianjĩtie kũrugũrio gũkũ mũgarũ na watho. Kwĩna thĩna tondũ maraita nginya ona kũrĩa kwĩ barabara, tĩri ũcio ũngĩrora harĩa umĩte na harĩa nginya harĩa ũkinyĩte nĩ andũ matarĩ na tha, tondũ maroka nginya maite kĩ barabara, ningĩ maroka magaitĩrĩria tĩri mũtune ũkarehe tĩri mũirũ. Tĩri mũirũ rĩ na mũtune nĩkĩ kĩna bata? Nĩ tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre katikati na vile vile mũcaina atwĩre nũ wamũheire rũtha rwa ku-extend kware ĩngĩ, tondũ okorwo maracirikiana nao rĩ, ti kũmaanisha nĩ ũheanĩte rũtha. EAI yekirwo nũ? Neema nĩ yaheanire marũa ma irima rĩngĩ rĩcimbwo gũkũ, tondũ nĩ tũngĩetirwo na ithuĩ twĩke public participation, tuge kana nĩ tũkwenda kana tũtikwenda irima rĩrĩ rĩkwo atĩa rĩcimbwo. Aikari marauga ciĩko ici nĩ imahatĩkĩte na ikahatĩka marĩa matũrigicĩirie, makĩria gĩtango wenji-inĩ wa mahiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.